mamwe maria tukuhaririirie Inooro thaa 3 kwirwo mwanja guikio ngono thutha wa abitha umwe wa borithi kuragwo na ngiri kugurario Naikuru. And they told me to strip naked. And I stripped naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs. And then I was grabbed by about 4 men. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Boniface Mwangi na Agatha tuhaire gutariria minyamariko yao bururi-ini wa Tanzania. Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtakari tapekera mkuto mjitiri namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Gavana wa Embu kuga wathani wake ni urathogwo ni andu amwe thirikari-ini na kiama-ini kia UDA. Na atongoria a ndini na uteti gukirira thirikari ni undu wa uhaguku wa ugitiri Kerio Valley. Shitigarĩtie ndagĩka imwe tu cirĩkie kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ mwĩroreri wa Inooro TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ ũrĩ nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuũ wa Mboci, na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari. Ririkana ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV, ona kũrĩa gwa Citizen Digital, na wathi ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩ no ũtwandĩkĩre kũgerera 2288 nĩguo tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku harĩa tũkĩrĩkĩrĩria. Na tukiambĩrĩria gĩkũnjo kĩa marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũcinga mũthemba wa AK47 nĩ ũhithũkĩtio nĩ maabitha DCI mũciĩ-inĩ wa Naikuru hamwe na rithathi 3 iria ciuma mũcinga-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũhahithia mũingĩ na makĩria ahũri a biacara kũrĩa rungu rwa ciumia 2 rĩu. Andũ 5 mahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru. Mũcinga ũyũ ũnyitĩkanĩte mathaa manini thutha wa maabitha 3 a borithi kuma ceceni-inĩ ya Bondeni kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ kũrĩa ũmwe wao acokire gũkua kumana na nguraro cia rithathi, nake Robert Mwangi kana Robert Wamaina no ũkĩrĩ na riboti ici makĩria. Maabitha ũtuĩria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie mũcinga ũrĩa ũrerĩkana kũhũthĩrwo nĩ batoni ya ekinaĩ kwagagia ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Naikuru. This fire alarm was found in Bondeni, in a place hidden where they could keep the fire alarm in a place near a Kalonjing there. And there was somebody with a kiosk who used to sell something, and then when the fire alarm is needed, she could just pick it, give to them, and they could do what they wanted to do. Nĩ mũcinga ũhithũrĩtio mathaa manini thutha wa maabitha 3 kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni gũtharĩkĩrwo nĩ batoni ĩno marĩ itũra-inĩ rĩa Freehold kũrĩa abitha ũmwe akuĩte kumana na nguraro. The journey yesterday was not the best because we had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the fire alarm. Gĩkuũ kĩa abitha ũyũ gĩkinyĩtie namba ya andũ 5 arĩa moragĩtwo na njirũngi nĩ imaramari ici rungu rwa ciumia 2 mũciĩ-inĩ wa Naikuru, arĩa nĩ hamwe na mũirĩtu ũngĩ ũmwe mũruti wa wĩra nduka-inĩ ya M-Pesa ũrĩa onake wanyitirwo mĩgwate na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kũhithũrio ũtetwo mũgũnda-inĩ wa Nyekio gũkũ Naikuru. Security nĩ koretwo mũrigo ũmwe mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ, na tũraikara na wagagu mũno andũ itũra rĩrĩ tondũ maũndũ maraumĩra o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ turakira tukakora gutire na undu mugeni na ni undu moru. Security hapa imekuwa mbaya zaidi kabisa. Kuanzia junction kuteremka hadi huko mbele hapa Kawa. Hadi wanyama imekuwa mbaya. Watu wanakatwa, watu wananyaganywa simu. Tuna thina wa ugitiri thina wa itura riri na nituonete maundu maingi iyo na ira
na tuiguite kuna maundu ma insecurity maya mahanikite riri maabitha utuiria Naikuru marikitie guikia ngono andu 7 makigiritanio na wikinaĩ no huthiri wa mucinga uyu kwagagia hori ya biacara guku Naikuru. We were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here. Yangu ni kuhakikishia wananchi wa Nakuru ya kuwa usalama, tuko tayari kuona ya kuwa kila mwananchi anaendelea na biashara yake bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Kuringana na kamiti ya ugitiri guku kaunti-ini ya Naikuru yugite thiini wa nyumba ici ni kuo micemanio ya batoni ino ikoretwo ikihanika oho-ini magibanga kuria megukorwo magitabania thariko handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma gatagati ka mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na tukiuma mucii wa Naikuru ni ati muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi ni atariirie menyamariko ya magigi na bara ya ndudio iri atungirio ni andu matoikaine bururi-ini wa Tanzania riria arutururirwo kuo na gucokio bururi-ini. Ari hamwe na muteteri wa ihoto cia muingi wa Uganda niwe Agatha Atwaire. Mwangi ni atariirie uria mahahamirwo kimwiri na njira ikumaturia na ironda cia ngoro na mwiri. Ari hamwe na ateteri angi a ihoto cia muingi, Boniface Mwangi athire bururi-ini wa Tanzania tariki 18 mweri wa gatano kurumirira cira wa Tundu Lissu uria ni mutongoria wa mung'ethaniro wa Tanzania, na cira wake wathikagiririo tariki 19 mweri wa gatano. Mwangi atariirie ati thutha wa gukinya Tanzania hau niho maundu macenjirie thutha wake kunyitwo migwate kuhumbirwo uthio na akianjia gutungio ciiko cia magigi. Some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. Mwangi athiĩte na mbere na kuga atĩ ciĩko icio ciathire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa maiganona na maya mothe mahanĩkaga ainamanĩtio, ũguo magũrũ marĩ igũrũ na mũtwe na thĩ. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus. Ciĩko ta ici cia ũnyamũ nocio Agatha Atuhaire wa Uganda onake augĩte atungirio. But after that, you thank God that now you're not dealing with HIV, other diseases being, So they didn't use their sexual organs. That was, and I hate to say a relief with all that happened, but it could have been worse. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this. Nimakomithitie thirikari cia mabũrũri mao ni gukirira ciĩko ta ici na kwa gukinyukiria makinya ma kĩwatho aria mamanyamaririe na aria marutire watho wa kunyamario kwao. Our government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. The people of East Africa who have now understood that we only have each other. We have no governments. We have no police that, as constitutionally mandated, that protects their citizens. Ikundi itiganĩte cia gutetera ihoto cia muingi ni ikomithitie ciĩko ta ici ikienda uthuthuria mukinyaniru utafanio na kuga ni ikwanjia mutaratara wa gwethera kihoto aria manyamarĩtio na kuhahamwo. Immediate international sanctions against President Samia Suluhu Hassan, Yoweri Kaguta Museveni, William Samoei Ruto, and General Muhoozi Kainerugaba for continued atrocities against the people of East Africa. Girifotera Inooro TV, Jetago Muriuki wa Mushoki.
Ngatho Muriuki wa Mucoki. Na tugithi na mbere ni ati thirikari ya gukorwo ikiurwo ni mabilioni ma mbeca kumana na kuri handu matari ministry-ini ya ugima wa mwiri ni kiria kirerikana ni mbeca iraingira mihuko ya andu matoikaine mugaru na watho amu matuite itua ria kumuramura magoti ma muingi na maritwa ma ngungo ma maabitha a UHC. Gavana wa Tharaka Nithi niwe Muthomi Njuki onanitie ati ihinda ni ikinyu aria thirikari kwambika uthuthuria mukinyaniru wa kwenda kumenya maabitha a UHC kaunti-ini ciothe 47 akiuga thirikari ni irathie hathara. Waithira Duati wa Mwangi no aratuhinyiria icio makiria. Urugare wa ndereti ya marihi ma maabitha a urigitani a UHC no ithiete na mbere na kugwatia ngwatiro guku bururi-ini magikanirio gatagati ka thirikari nene na thirikari cia kaunti makienda kwandikwo gia biu na kurihwo mathire mao o magitabanagia mirorongano yao kwenda kiria maugite ni kihoto kiao. Ona kuri uguo thirikari ihanite terorereiria ndurumeni kaunti-ini ciothe 47 kwenda kumenya namba ya arigitani aya o kaunti amu kurerikana thirikari ni irorwo ni mabilioni ma mbeca o mwaka ni kuri handu matafatie. The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700 tukiangalia rekodi zetu sisi kama county government, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pali ya kufanya kazi ni tofauti. Ndeto eno ikururirwo kurigana na maratathi maria makinyire metha ya mohoro ya Inoro TV maria maronania hari na andu mararihwo matari mutaratari-ini wa UHC amu namba cia arigitani iria iheanitwo ni kaunti itiganite itiratwarana na namba cia arigitani aria mararihwo ni thirikari nene. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale anyitiriire itwa riake ria gutabania mihango ya ndari ya arigitani othe a UHC kaunti ciothe guku bururi-ini niguo uhoro wigie marihi mao uigwa shararuku na gwikira gaturumo hathara ya thirikari ya kuriha andu matafatie. Na mimi nimeona UHC nurses wanabia kalale. Mimi nimemwambia hawa next week nimeandikia Council of Governors, nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government, wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi. I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers. Nilisikia union wataki utufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. Mwena-ini wake mwikariri giti wa kanjo ya magavana Ahmed Abdullahi augete angikorwo maabitha ya UHC ni mekwandikwo gia biu na mahunduro kaunti-ini he bata budget iria icehuragirwo kaunti yongongererwo. I'm telling my brother at the ministry is, yes, if we are going to onboard these people, you have to show us where the money is. So the equitable share that goes to county government has to increase substantially and must have a line that has been costed to sustain these UHC workers on a permanent and pensionable basis. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity, so that we can help these young men and women in this. Ngiribotera Inoro TV nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Embu Cecil Mbarire augite andu me uge thirikari-ini na kiama-ini kia UDA ni mambiriirie guthoga utongoria wake na riu arutite mukana wa kuhuthira hinya uge na uhoti wake kwigitira agitongoria mambura ma thiguku ya Madaraka mwena wa Makina. Mbarire augite ati utongoria wake urathogwo na njira ya guikio nja matũ-ini ma bata maria marahutia kaunti iria aratongoria. Waweru wa Nyambura ni wori no horo makiria. Gavana wa kaunti ya Embu Cecil Mbarire ti mutongoria mukenu na acokete mwena wa Makema gituge-ini giake gia uteti wa kaunti ino kwiiturura. Mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk.
Msiniletee vita kutoka Nairobi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Mathire mabarire mokite muthenya umwe tu thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gucera Embu. Kindiki ahũrĩirwo thimo muthenya wa Juma ni ahũria biashara meigweta taũni-inĩ ya Embu magĩkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia gũkuua ũgitĩri na mendaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kindiki ohire thabarĩ atamenyithĩtie gavana thengia gũkorwo atĩ rũcinĩ rũu marĩ hamwe mũciĩ-inĩ wa munini wa president mwena wa Karen. Leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtakali ndapekera mvuto nditi namwe. Wache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Thirikari ya Mbarire no ikoretwo ikiorota andu meigweta thingira-inĩ wa iregi aria maumite Embu ta gicunjĩ kĩa mathĩna maria marahotomia utongoria wake na marenda kũmũthararĩria ndama cia gũtetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Umwe wa atongoria acio ni muthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto, Dennis Itube. Mwimba wa kujidunga hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo, sisi hatutambui. No ang'ethanĩria Mbarire maroiga atĩ ici nĩ thari cio ũteti araikia thutha wa kũhutatĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Embu. Gukorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũratuĩka atĩ gũtũmĩte arũmie ũtungata wa kĩama na wendo mũingĩ gũkĩra gũithĩrania wĩra wa gavana. Maita maingĩ ona arerwo atĩ nĩ rĩrĩa atakoragwo Embu na nginyagia rĩrĩa Kindiki arĩ taũni kwĩna ũhotekeku mũnene Mbarire ndarĩ hakuhĩ. Gukorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana gũtũmĩte akuhĩrĩria President William Ruto, ũndũ ũrĩa rĩu ũrarigithia angĩagagio atĩa president atekũmũgitĩra. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani mwambe tekeria. Wewe na ulangu mwaga kondelia. Mumerete tuwe tekera bara Embu county na titwe kikera. Watu watukosee heshima. Na kwa sababu nimesikia unapanga kukuja wa Monyoro, mimi nataka kukupea habari. Mimi ndio niko na funguo ya wa Monyoro, kwa hivyo ukuje kwangu kwanza. Athathauria maundu moteti maroiga atĩ maundu maria makoretwo makihanĩka kĩama-inĩ kĩa UDA makĩria makirongoreria atumia ni ũndũ ũngĩima Cecily Thayo, ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, thengia ya gũkorwo athamĩire kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa kũmũhamũrithia wa kinya mũbango ũyũ warĩ na irathimo cia UDA. Seneta wa Kwamũrwo Gloria Oruoba onake aragwĩrĩirwo nĩ ithano rĩa kũmũtunyũkithia gĩturwa gĩake thutha wa wĩhokeku wake gwĩkĩrĩrwo nganja na rũri rwa rũcamio rũrĩa rũharĩrĩirio rũrĩ rwa gavana Mbarire rwanĩkĩirwo mũingĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki o mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa acemanĩtie na atongoria a Embu Karen. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... How is that possible? It's not possible. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Riboti njega Waweru wa Nyambura, tũgakĩhoka njikaikanio ici citikũgiria Wanjikũ
akorwo akiamukira motungata make. Tugithii na mbere ni ati atongoria a ndini na a uteti ni morotete thirikari ni undu wa kwaga kunina ekinaĩ arĩa magithitie aikari a Kerio Valley thayo kwa ihinda iraya. Maritio hindi ya mitha ya kuririkana Father Alois Cheruiyot Bet uria wiriga kuragwo mwena wa Kerio Valley, kuria nayo family ya Father Alois yugite niyo etereire kihoto kia mwana wao uria woragirwo na njira ya unyamu. Gathoni wa Jehia ari na uhoro we makiria. Ni igongona rĩa mitha ya kuo rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ magana ma etĩkia kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral mwena wa Eldoret, rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ya Eldoret Dominic Mengich, magĩũka hamwe kugĩra ũhoro Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ ekinaĩ ya ũici wa mahiũ mwena wa Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Haha Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingira maitho wanangi wa mĩoyo na ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ aici a mahiũ mwena wa Kerio Valley. So this guy is fairly and qualifiedly incompetent. And I think it is now high time that he be moved back to the sports ministry, because as we bury our father, there is nothing. Kerio Valley too tough for our ordinary police and soldiers to go there. Why should we enroll in civilians while we have enough security personnel? Let the police be there, the GSU be there, let the army, even they are there, let them then do their work, unless somebody is protecting these criminals. Maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩaga thayũ kwao mũciĩ, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro itarathira cia ũrĩa ĩkũhukia wĩkinaĩ mwena ũcio. We have no reason as a nation now, considering we have reasonable force in the country that can handle our borders and make sure Kenya is safe from external aggression. We must deal with the internal aggression we are witnessing as a nation. Na ona gũtuĩka marĩ na kĩeha famĩlĩ ya Father Alois, ona thengia wa kuohera arĩa matabanĩtie ngero ĩno, no yetereire thirikari ĩhingie kĩeranĩro gĩa gũtigĩrĩra arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ manyitĩkana. CCTV ya ule mbunge wa Nenino ule Okondo, watu walishikwa kwa siku ngapi? Siku 2. CCTV ya Alois kule ni wale jamii walifanywa ibada zaidi ya watu 20. Na umbali ambayo Alois aliwawa ni karibu mita 20, mita 10. Sababu tunaposikia mazungumzo ni kana kwamba mambo yalitendeka mchana. Ripoti tukingojea ni kana kwamba mambo yalitendeka usiku. Mendekithĩtie mũngũrũrio wa gũtunyũkithia ekinaĩ Matharaita mwena wa Kerio Valley ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. These are the guns they are using to raid and to kill. So if they are left to do that, there will be no peace. So it is very true, let disarmament happen. We have said many times that we are tired of words. We want to see action. Father Alois ũrĩa ũkuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33 agathikwo wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Na tũgĩtigana na riboti nĩ atĩ President wa Slovenia Nataša Musar nĩ okĩrĩire na njĩra nene mabũrũri 20 marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩ kĩrĩa arauga nĩ gũthũkia rĩera na gĩkĩro kĩnene. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra University-inĩ wa JKUAT Juja, President Musar augĩte mabũrũri maya marekagĩrĩria rĩera rĩa carbon gĩcunjĩ kĩa 80%, akĩera mabũrũri mangĩ kũregana na mũtugo wa mabũrũri maya. Moses Ngigĩ auma icera-inĩ rĩrĩ na ahũndũka na riboti ĩno. President Musa augĩte riboti cironania atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa gas ũgwati ya carbon ĩkoretwo ĩkĩrekererio rĩera-inĩ nĩ mabũrũri 20 marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ, rĩu akĩenda mabũrũri marĩa mangĩ gũtacũkia ikinya rĩa naihenya harĩ mbara ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. 80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. 4 European countries among them: Italy, Germany, France, and United Kingdom. 80%. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. Should we just watch the G20 countries and wait for them
to do the right thing. Akiuga makinya mana ihenya mangiaga gutacukio thi yothe yaya gutungio ihera inene ni maururu ma ucenjia wa riera maururu maria matahuraga hoti. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. Augete o hede ishera ria kiwira university-ini ya JKUAT Juja. Monini wa Vice Chancellor Professor Victoria Ngumi akiuga JKUAT ni ithaite na njira ya kungania na kuiga ndomereri cia bata cia kumenyerera maria maturigicĩirie. The JKUAT research community through our JHub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship. So when Jomo Kenyatta is busy doing all this, and we are outside there making a lot of noise as we normally do, doing so many other things, we are assured that there are people who are taking care of the ecosystem. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi akigathĩrĩria ngwatanĩro ĩno. As I've said, we are a county that is 60% agricultural, and thus there is no need to expound on the benefits that any programs that promote climate change and its sustainability and its usefulness to this county. President Musa augite murigo wa kumenyerera maria maturigicĩirie ni murigo muritu na uria uri ciande-ini citu no nginyagia tukue nigetha kuhurana na ugaruruku wa riera. Ino ni ceceni ya Inoro TV JKUAT Juja na nijetago Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige agikorwo Africa ĩrarekereria gĩcunjĩ gĩa 6 na acio gĩcunjĩ kĩa 80 tikĩtwo gũteithania atĩa. Anyway, reke twambe tũikĩrie hanini nĩ tũracokereria na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Urakiuragwo na nĩ mbia turetha kamareke ngwire aikorwo oe ni wagite patara muturiro waku urenda gukua kuva peke yako urenda mbia ciume ku nginyite ikinya riria ria gutua matua
niĩ na Mary nĩ tũkoretwo tũrĩ arata rĩu. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Na tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. no tũgĩthiĩte o wega mwĩroreri na rĩu nĩtwacokereria ikereka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa tũkĩrĩ namo na tũkĩrũmĩrĩra mangĩ nĩ atĩ mĩrĩmĩre mĩũru na gũcambicũka kwa ũnoru wa mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũnyiha kwa magetha ma waru mwena wa Kinangofu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩmi maikĩtie mũgambo ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi a waru mwena wa Karagathanya kĩo Kinangofu. Simon Gure nĩ acairie arĩmi acio na agoka na riboti ĩno. Arĩmi maugĩte ũkunderu wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩire thĩna ũcio, o rĩrĩ wagi wa thoko nginyanĩru ũcũngĩrĩire arĩmi amwe kwaga mwĩhoko na kwanjĩrĩria gũtiganĩria ũrĩmi wa waru. He gĩkundi tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Mukeu Multiplication Seeds, tũkũragia mbegũ tũgacoka tũgacapuraĩra andũ arĩa angĩ arĩa arĩmi aingĩ, no mbegũ ĩrĩa tũrarĩ nayo mbere nĩ ĩrathire ũguo nginya ĩrathũka. Mbegũ ĩrĩa twagĩra kũrĩa ATC nĩ ĩrathire ũguo ĩrarega gũkũra wega. Twĩrĩtwo nĩ cirĩgũragwo na kilo 50, no rĩu tũtigũragĩrwo ũguo. Nĩ ũgũkora mũndũ wehoirwo na ngũnia nene, ũrĩa ũngĩ akoherwo na ngũnia nini, no mbei nacio igatigana, tugakorwo twĩna mathĩna maingĩ. Ataaramu wa ndawa cia ũrĩmi maugĩte ona mĩhũthĩrĩre mĩũru ya ndawa na kwaga gũthima tĩri mahinda kwa mahinda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire thĩna ũcio, maũndũ marĩa maugĩte ona arĩmi no makorwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ona ya arĩa marĩaga irio icio. Mbere nĩ arathũkia mwĩrĩ wake angĩhũthĩra ũrĩa atagĩrĩire, atekĩrĩte nguo iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ rĩngĩ ndawa ĩna thumu ũrĩa ũngĩtũma rĩngĩ ndũninĩte hinya. Koguo mũrĩmi we mwene akamba akeendanger ona bamĩrĩ yake angĩkinya nĩ kũrĩa irio icio. Koguo tũkona hena ũgwati na kũrora mũno rĩrĩa ũragetha irio ciaku, ndũkahũre ndawa ciĩna ũrũrũ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kũgethwo. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩa arĩmi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi mathiĩte na mbere gũteanĩria riboti ĩrĩa ĩrĩga kuga waru cia Nyandarua cirĩ na thumu umanĩte na ndawa iria mahuhagĩrĩria, o rĩrĩ kaunti ya Nyandarua ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maabitha ngirigaca. Waru icio tũtiũĩ irio cia stage kana nĩ ĩrĩa ya mbere rĩrĩa tũrahũra tũtambi na ndawa, kana nĩ ĩrĩkũ tũtiũĩ kana ciakorirwo store. Kĩu nĩ kĩũria itangĩhota gũcokia, no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo na nĩ tũrĩheo matokeo marĩa magĩrĩire. Tũtingĩra mũndũ ahũre waru ĩkũnina thikũ 14 nĩgetha ĩrĩo ahũre ndawa. Gũtirĩ ndawa tũhũraga after that. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na tũgĩtigana riboti ya Simon Gure nĩ atĩ nĩ kũgĩte na ngucanio gatagatĩ ka ũtongoria wa kanitha wa AIPCA Archdiocese ya Central Western na atungatĩri ya kanitha ya Diocese ya Mũkaro thutha wao gũthamio diocese ĩyo na gũtwarwo ingĩ irĩ kũraihu. Kũringana na atungatĩri aya maugĩte mathamĩtio gũtarĩ na ũtithi na makaheo ihinda inini rĩa gũthama, makiuga ũndũ ũyũ wakinyanĩra kanitha nĩyo ĩratũngio nĩ thogora wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩra mbeca ciao cia thabarĩ kũrĩ na matunyĩtwo nginyagia parish kana kũrĩ matũmĩtwo nginyagia parish irĩ mwena wa Samburu na Laikipia ya Rũgongo. Ĩndĩ ona kũhana ũguo mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Samson Muthuri na njĩra ya thimũ akiuga nĩ mamũkĩrĩte mateta mao marĩa augĩte nĩ megũthamio kana gũthũrimwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Elio Dijwa na executive mehere ũtongoria-inĩ tondũ nĩ maremetwo
nĩ kũgitĩra thayũ ũrĩa tũtũire tũigĩte kwa ihinda inene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrahoya mũtongoria witũ wa kanitha wa IPCA, the presiding archbishop, his eminence Samson Muthuri, aingĩrĩre ũhoro ũyũ na atũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa thayũ na ũrũmwe wa kanitha. Na koguo ũndũ ũrĩa tũiguithanĩtie ithuĩ tũrĩ atungatĩri a Mũkaro diocese nĩ atĩ tũtirathiĩ transfer ja wa Mũkaro. Kũrĩ kũndũ tũratũmwo diocese imwe na diocese icio imwe tũratũmwo rĩ itikoragwo na system ta iria tũkoragwo nacio Mũkaro. Kũrĩ Murang'a, kũrĩ Nyeri Central na icio ingĩ ciothe gũtirĩ kũndũ kũrĩ na system njega nginya Laikipia na Samburu. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ arutwo arĩa manathomera thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri nĩ mathingatĩtwo gũcokia makinya na thutha na gũteithĩrĩria thukuru ũcio gwethera arutwo aguo mawĩra itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya arĩa marĩkagia gĩthomo magacoka gũtũũra mathiũrũrũkaga magĩetha mawĩra. O nĩ thutha wa thirikari gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kũrĩa arutwo marĩbangagwo kana marĩhumbagwo thũmbĩ thutha wa mĩeri ĩtatũ. Kĩũngano kĩa arĩa mathomera gũkũ magĩtanywo kũnyita itemi kũmaiyũkia ĩrĩ hamwe nĩ kũnyitĩrĩra thukuru ũcio. Kamau wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gwĩkĩra bata wa kothi cia moko na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo gũciũkia na njĩra nene. Kĩũria kĩgiĩ kũrĩa marĩthiaga thutha wa kũrĩkia mathomo marĩa marakinyanĩrio thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ tu thukuru-inĩ ciothe cia kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie gwetherwo anja. Thukuru wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri ũkĩambĩrĩria na gwethana na arĩa manathomera gũkũ kuma mwaka-inĩ wa 1977 na kũmarehe hamwe rungu rwa mũngano wa arĩa manathomera gũkũ nĩguo gũtuithania nĩ amangĩnyita itemi kũiyũkia amwe a arutwo arĩa marathomera kothi itiganĩte. Nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe mentors arĩa magĩkorwo magĩthiĩ manyitanĩte moko na arutwo aitũ arĩa mareka training thĩinĩ wa thukuru ĩno. Wa kerĩ, alumni nĩ gũkorwo ĩteithĩtie mũno tondũ nĩ gũtũhe slots thĩinĩ wa industry. Arutwo acio magathiĩ attachment, arutwo acio magathiĩ intern. Andũ arĩa monekaga ta makũrĩte mũno ta China, andũ arĩa monekaga makũrĩte mũno ta the big Asian tiger, ũkora atĩ process iyo nĩyo mahũthagĩra. Koguo continuously ona andũ arĩa makũrĩte maumĩte macukuru-inĩ macio makoragwo still there is nĩ maranyitanĩra na andũ arĩa angĩ marauma cukuru tondũ kwĩna network magoka makamamenta. Na to arutwo tu thĩinĩ wa mathukuru maingĩ tũtihotaga gũthiĩ na speed ĩrĩa ĩracenjia ya technology. Ũguo anytime industry mũndũ twĩna alumni mona nĩ gwacenjia thĩinĩ wa industry nĩ marĩtwĩtagia arimũ aitũ magathiĩ mĩeri ĩtatũ magathiĩ mĩeri ĩrĩ makamenya kĩrĩa kĩothe kĩgeni thĩinĩ wa industry ĩyo. No twende kũmenya andũ arĩa maumire gũkũ rĩ makoragwo kũ nĩgetha makorwo marĩ inspiration harĩ andũ arĩa marĩ gũkũ cukuru ĩno na makorwo marĩ inspiration harĩ arĩa matokĩte gũkũ no nĩ marenda gũka. Mũngano ũyũ oho nĩ ũtanyĩtwo ũteithĩrĩrio ũkũria-inĩ wa thukuru ũyũ na makĩria kũnyita itemi ũrutani-inĩ wa arutwo rungu rwa mũtaratara ũcio mwerũ ũrĩa ũrakuruhania andĩkani ũthomithia-inĩ. We are happy that Nyeri National Polytechnic as a trailblazer in the implementation of TVET reforms in Kenya has also brought another strategy which we feel is very, very innovative to continue to bridging the gap between the TVET training and the industry as it were. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtumia wa mũnini wa president nĩwe Dr. Joyce Kithure nĩ orĩtie macukuru kũhĩmbĩria mathomo ma ũthundũri nĩguo kũhe arutwo kanya aga gũthugunda mawoni merũ arĩ njĩra ya gũkũria meciria mao ihinda rĩrĩ mena mĩaka mĩnini. Athiĩte na mbere na kuga njĩra ĩmwe ya kũhũrana na moritũ ma mũtũrĩre nĩ gũkorwo na mwĩcirĩrie wa ũthundũri nĩguo arutwo mahote kũhĩmbĩria. Augĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Mũithiru gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru rĩa gũtuga cukuru iria ihotanĩte ũthundũri-inĩ kaunti-inĩ ya Meru na Tharaka Nithi. So to the teachers, you are the bridge between knowledge and application. As Albert Einstein once said, education is not the learning of fact, but the training of the minds to think. Use this boot camp as a springboard
to transform your classrooms into space of creativity, exploration, and innovation. I commend the Tukuze Africa Foundation for the visionary leadership in integrating STEM education with real-world problem solving. The fact that over 60 student-led projects have been developed during this bootcamp shows the power of mentorship, collaboration, and hands-on learning. Aikari a itura ria gicagi riria ri gicigirira-ini kia mugunda wa kambuni ya Kakuzi mwena wa Makuyu Murang'a nimokireire kambuni ino hamwe na atongoria ao aria mathurire nikiria metite kumatiganiria thutha wa riria mageire na ngirimiti ati kambuni ino ni kamahe mugunda wa eka imwe o family iri ndumiriri-ini kambuni ino yugite ndiri yageria aikari aya kumahe mugunda na kiria kiariho ni wuiguano wa gicunji kia aikari kuhuthagira eka 10 iria ciaheanirwo ni mwandiki witu muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira uratariria. Wauma tauni-inĩ nini ya Makuyu wĩikũrũkĩte na kĩanda wa Rũga-Ndaraca ũrakora nyũmba hũrĩkangu cia mabati na ingĩ nginya cia ndoro. Na hihi nĩ kumana na gũcokanĩrĩra kwa nyũmba ici ene makũheire rĩtwa gacagi. Haha tũgakora mathiko ta arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ ya Kakuzi mĩaka ya nahau kabere na arĩa maikarĩte haha gacagi mũgũnda-inĩ ũyũ wa Kakuzi kwa makĩria ma mĩaka 70 o marĩ na wetereri wa kũheo wĩikaro nĩ kambuni ĩno kũringana na wĩiguano marauga mandĩkanĩire na kambuni ĩno mwaka-inĩ wa 2008 wa atĩ bamĩrĩ 35 nĩ ikaheo ĩka ĩmwe o bamĩrĩ. Ĩndĩ kũringana nao no bamĩrĩ 10 ciaheirwo mũgũnda na ona cio citiaheirwo taito. Nĩ wale mekũrĩa mũrĩmo ũrĩa magĩthambio andũ 10 rĩu kumania na hau manager ũrĩa wahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthamia andũ aya akĩamba akĩrũgamia gũthamia andũ. Njiarĩirwo gũkũ no ndirĩ na angĩ ndĩnao no nĩ ndĩiki na ciana ciakwa ndarutaga Kakuzi na ngaheo ritaya ya makongo. Ũtongoria wa aikari ayo kiuga kwanatabanio mĩcemanio mĩingĩ gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a kambuni ĩno ya Kakuzi, DCC na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua no matirĩ marateithĩka. MOU twathi twathoma tugakora ti njega. Maua akauga ĩcokerwo rĩngĩ ĩkĩrutagwo indo irĩkũ tũgĩthi maita maigana ĩgĩthondekagwo. Rĩu rĩrĩa yathondekirwo nĩguo twerirwo ĩgatwarwo kwa bodi ya Kakuzi mweri wa gatatũ. Rĩu mweri ũcio wa gatatũ ona ũmũthĩ tũtie twandĩkĩrwo marũa nĩ kambuni. Tunasekea hapa hata mtu akikufa awezi si kwa mahali anapelekwa kwa county council. Sasa wanaona hivyo si mzuri, wanatuma drone hata mtu akienda choo anaonekana ni hiyo drone. Sasa mimi tutafanya nini? Teithia neto na mĩgũnda itũ tone yarutirwo negekirwo beacon nĩtũrigagwo nĩkĩ gĩtũmĩte tũikare haha. Ĩndĩ kũgerera ndũmĩrĩri mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Kakuzi Simon Odhiambo augĩte gũtirĩ handũ kambuni ĩno yeranĩire kũhe aikari a gacagi mũgũnda, no kĩrĩa kĩarĩ ho no wĩiguano wa gũthaĩrĩra gĩcunjĩ kĩa aikari amwe a gacagi na njĩra ya kũmahe ĩka 10 mahũthagĩre ũndũ ũrĩa mahingirie. Nake mũmbunge wa Maua na njĩra ya thimũ akiuga no egũthiĩ na mbere na gũthingata kambuni ĩno o ta ũrĩa aneka mĩcemanio-inĩ ya Kakuzi na aikari. Mothe kenda wa 10 bamĩrĩ ici 25 irerĩgĩrĩra onacio nĩ igũkorwo ikinengerwo o ĩka ya mũgũnda o bamĩrĩ nĩguo manyitanĩre na aruna ao 10 arĩa marĩkirie kũgaĩrwo mũgũnda mwena ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma gacagi Kakuzi Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukiuma gacagi Kakuzi nĩ atĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ anĩrĩire mũbango wake wa gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na thitima iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩcio solar. Thitima ici nĩ cigũteithia gũtambia maĩ matũũra-inĩ matiganĩte ũndũ ũmwe na kũrehe ũtheri barabara-inĩ na mathoko-inĩ rĩrĩ thogora wa thitima ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Mwerũ wa Njũgũna nĩ ũratũhinyĩria icio.
Thirikari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ yanĩrĩire itanya rĩa gũteanĩria ũhũthĩri wa thitima na kwambĩrĩria gũtũmĩra sola kana thitima ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa riũa nĩguo aikari gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũtambia maĩ matũũra-inĩ na kũgwatia kwa matawa thoko-inĩ. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku nĩ orĩtie honge cia motungata matiganĩte kaunti-inĩ ĩno kwambĩrĩria kũigithia mĩtambo ya kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo kũnyihanyihia thogora wa igũrũ wa thitima iria augĩte nĩ irahotomia ũkinyanĩria wa motungata ma bata matũũra-inĩ. Tunajaribu kutoa maneno ya Kenya Power kwa kupump maji zetu, kwa kuweka taa kwa masoko zetu. Our lighting and water pumping systems have suffered so much under the Kenya Power. As a consequence, as a county government, we are migrating to solarization. Lenku arĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa Madaraka mwena wa Kajiado ya rũgongo kiuga atĩ thengia ya thirikari kũhe kaunti ĩno maĩ kuma ndemu ya Ndaka-inĩ, thogora wa igũrũ wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie ũtambia wa maĩ gwĩkururia nginyagia taũni-inĩ cia Gĩtengera, Ngong'u, Rungai hamwe na Kiserian. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwerũ wa Njuguna. Na rĩu tũkĩhũgĩkĩra ciĩgiĩ thũgũrĩ nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Thika Greens mwena wa Thika na Kĩbuu Kandara gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtũngwo nĩ mũnungo mũũru wa gĩko kĩa makorobia kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa wĩ mũhaka-inĩ wa Thika na Murang'a nĩ iganda cia gũthondeka maguta ma makorobia. Aikari aya maugĩte mũnungo ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩrimũ ya homa na gĩthũri, rĩu makĩenda iganda cia makorobia mwena ũcio kũigĩrĩrĩka harĩ njĩra ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra gũte gĩko kĩao. Ĩndĩ abithaa mũnene wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a nĩwe ũgwĩtwo Catherine Wanjiru augĩte gĩko gĩkĩ kĩa makorobia ti ũgwati kũrĩ mũingĩ ona kana harĩ marĩa matũrigicĩirie kuona nĩ gĩko gĩtarĩ na ndawa. Nĩ gĩkinyĩte gĩa gũkinyĩra nginya gũthũkia mĩĩrĩ ya ciana citũ ona ithuĩ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩambĩrĩirie rĩ nĩ tũkoretwo na homa citarathira, na oho rĩ ona andũ angĩ nĩ makoretwo magĩkaya gĩthũri. Koguo nĩ tũrahoya ũteithio, tũngĩona mũndũ wa gũtũteithia no tũkene mũno, tondũ ona ciana tũtwarire thibitarĩ twanoga, rĩu tũrarigwo nĩ atĩ ũngĩ tũngĩgĩka. Ũgima witũ wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ, tondũ nĩ ma nĩ kĩranunga na ngi nĩ nyingĩ, tondũ rĩrĩa ngi yagĩũka yagĩ gũtamba na yakũrũma na rwagĩ rũu rĩ nĩ wĩra ũguo tũgĩthiĩ thibitarĩ mũno nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Koria atĩrĩ ona andũ a health rĩ magoka gũkũ gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa mĩrimũ matagakorwo makĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya gũtinangia mabati ma kũgemia nyũmba nĩ ĩrehete ũthiũ mwerũ harĩ ũthondeki wa indo iria irahũthĩra cuma ta mĩrango, mathandũkũ ma mita cia thitima hamwe na indo ingĩ. Nĩ ũthundũri ũcũngĩrĩirie namba nene ya aaki na acori a mĩako ya gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ ũgemia wa mĩako ũhĩmbĩirio na njĩra nene na ũgatuĩka ũndũ ũtangĩteanĩrio waki-inĩ wa nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Investor 001 nĩwe Ng'ang'a wa Njoroge ũmũthĩ acerete kĩganda-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩna ataaramu mohĩgĩrĩire harĩ ũthundũri ũyũ. Rĩrĩ nĩ ibati ũrona rĩtinangĩtio rĩkahana mũndũ, reke ngũmenyithie na tũthome maingĩ makonainie na ũrĩa ibati rĩkoragwo rĩgĩtinio rĩgatuĩka mũndũ, mũtaratara ũcio wĩtagwo atĩa na mangĩ maingĩ makonainie na ũtinangi wa mabati. Ndĩ gũkũ mwena wa industrial area nĩ Kanairo, county 047, kwĩraga The Investor 001, Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu. Kĩganda-inĩ gĩkĩ tũranyita ũgeni nĩ macini ĩno ya gũtinangia mabati ĩrĩa tũrakora no hĩndĩ ya hingũrĩrwo kwambĩrĩria wĩra wayo. Tũndiraga na indo nyingĩ, indo ta gũthondeka mĩrango, gate, gũthondeka reri ici cia balcony cia nyũmba, gũthondeka indo ta box cia thitima, enclosure, limiter box icio. Bwana Mwangi, hihi laser cutting nĩ kuga atĩ nĩ tondũ rĩngĩ wa mũndũ raigua rita rĩa mbere kiugo laser cutting, nĩ ũgũtwĩra mũtaratara wa laser cutting
nä njå hakiri na ibati na horo wä giä gå gä tenangia kä ndå hau å guo å koragwo hana atä mũtaratara å cio tå ndiraga na kä ndå ta ibati ĩrengaga mabati kũringana na design ĩrĩa we customer angĩkorwo akĩenda no na ithuĩ nĩ tũgĩkorwo na design citũ no oke na design yake kana tũmũhe itũ angĩkenio nĩ yake na akenio nĩ itũ nĩ tũrengaga ĩyo no design ta ĩyo rĩ tũmĩkĩraga kompiuta-inĩ tũkamĩbindi kompiuta-inĩ ĩngĩra kompiuta-inĩ gũka kĩndũ rĩrĩa server ya laser cutting tũkamĩbindi hau twĩkaima harĩa yamĩkĩra harĩa ĩkaima kĩrĩa design ĩrĩa kwendaga ĩkambia kũrengwo nĩ macini. Mwangi aramba gũtarĩria mĩthemba ya mabati ĩrĩa ĩtinangagio. Tũndira mũno na cuma mabati black sheet stainless. Wa mwanya nĩ atĩ ĩrutaga wĩra wayo rungu rwa mũtambo wa kompiuta nĩguo gũtinangia mũcoro wa kĩndũ kĩrĩa yathwo ĩthondeke. Mũndũ nĩ wenda kũmenya hihi nĩ design cia mũthemba ũrĩkũ mũkoragwo mũno mũgĩtinangia harĩ ibati nĩ cia kũdecorate kũ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Design no ngũrengere kĩndũ ta mũtĩ fulani ũguo tũrengaga mĩtĩ mĩingĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ tũrengaga kĩndũ ta wildlife indo ta njogu indo ta giraffes nĩ indo nyingĩ mũcongo wa ũndũ ta mũndũ nĩ ũkũrengerwo haha na mũno rĩu mĩcongo ĩyo na ĩkoragwo mũno ĩkĩbatarĩkana kũ mũno ĩbatarĩkana kũndũ ta kũdecorate manyũmba-inĩ ngari-inĩ kũndũ ta mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene irabu-inĩ ici nene kũndũ kũmũ sana ikorwo igĩbatarĩka. He nyamũ ĩngĩ nayo ĩtagwo engraving na nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ ũguo nĩ kuuga atĩ no nyende ũmatarĩrie na ningĩ ũtwĩre ngũrani ya engraving na laser cutting nĩ ĩrĩkũ. Engraving nayo ndĩrutaga wĩra ta laser cutting. Engraving ĩrutaga wĩra wa kwandĩka. Laser cutting ĩrengaga ibati rĩkaimana na mwena ũrĩa no engraving ĩrengaga ibati sana rĩrĩa stainless steel ĩkandĩka hau igũrũ namba ĩrĩa ũkwendaga na ĩkaima ũrĩa ũkwendaga. Mathogora ma cuma na mabati nĩ makoretwo makĩongerereka mũno na makagathĩkĩrwo igoti nĩ thirikari no nyenda ũnjĩre ta mũnyiti itemi thĩinĩ wa sector ĩno mathogora macio nĩ mahatĩrĩirie biacara yanyu. Gwa kahinda gaka nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ bei ti stable. Ũmũthĩ nĩ ũgũkora ibati rĩaima mbeca fulani rĩu ningĩ mathaa mangĩ kana rũciũ ũgakora ningĩ budget ĩrĩa ũrabangĩte kũgũra mbeca ikĩrĩ ibati fulani ũraplanĩte wĩra waku ũkora nĩ ũrahinyĩrĩka ũkora rĩngĩ ibati rĩu rĩ igũrũ rĩu karemwo ũkona nĩ tũrahinyĩrĩka. Right, mũroreri ngũcia no wanyita na no wamenya ngũrani ya engraving na kĩndũ gĩgwĩtwo laser cutting ĩno ĩtagwo stainless steel rĩu no wakĩmenya kau mathaa nĩ mathira. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tũthiĩ na mbere na gũthũkũma na ngatho. Nĩguo Ng'ang'a wa Njoroge no tũgũthiĩ na mbere na gũthũkũma reke twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri twacokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ikereka rĩu rĩngĩ. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete.
Unyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. बहाना भी नहीं आता हमें तुमसे मोहब्बत है kuri andu marehokerwo mandikithia andu mawira makoya andu ao ni uhoro wa mwiyendo ni njahi kiumbirire ndirona ta ndirinde gutuika baba wa kana kau ona ndirona ta ndirinde ta ngohota kwendelea gutuika ndi muthuri wa Miri. Oi, Ngai mugaruretu. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na nĩ twagĩcokereria ikereka rĩa mũthia nĩguo tũkĩrore kũrĩa iharo-inĩ naguo maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Na tukĩambia ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ ikundi cia andũ ethĩ harĩa mathondekete timu cia mũbira matũũra-inĩ rĩu marenda andũ a wendi mwega meyumĩrie kũhũrana njeki nĩguo kũmateithia iheo ciao makĩria mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Kevin Mambo iria irathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyathũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, iria maugĩte iheo ciao cingĩnyitĩrĩrwo no mahote kũingĩra rigi-inĩ itiganĩte oro hamwe na gũthakĩra timu ya bũrũri. Timu ya Nyathũna United nĩyo ĩrainũkirie gĩkombe kĩa mbĩtĩka ici thutha wa kũhota timu ya athaki a kuma kaunti-inĩ ya Samburu arĩa maranyitĩtwo ũgeni, kũrĩa timu ĩno ĩcokete gũtũngwo na mbeca baribari kana gũtuo na mbeca baribari gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ. Kiambia na men tukiambĩrĩria na under 12, under 13, under 14, under 17, rĩu tũingĩra ya seniors ĩrĩa unlimited age. Tũima haha tũgũcoka tũikare thĩ tũbange tũingĩre ya ladies Kiambu ng'ima nĩrĩo kũkĩgĩrwo 200. Gũtigakorwo atĩ tũretwo o hĩndĩ ya campaign. Ona rĩrĩa gũtarĩ na campaign reke mwanake agathaka mũbira na mũirĩtu ũcio agathaka mũbira. Gũtigatuĩke mũbira ũrĩthakagwo hĩndĩ ya siasa tu. Reke ũthakagwo mahinda mothe nĩguo tũkũrie vipaji vya vijana. We have seen good players that even we can, if they agree and they don't play other leagues, we can trade together. Na hivyo wakianza kucheza NSL kidogo kidogo naweza washtukia pia wamekuja KPL. Na riboti iyo ya mathako nĩ ĩratũhe kanya ga gwĩkĩra gaturumo kamohoro maitũ mainoro thaa ithatũ. Ona ni nguga ta Joseph Kariuki ũguo akiuga reke mũthako ndũgakoragwo mbeũ njĩthĩ marathaka o rĩrĩa kũrĩ na ũteti. Kũrĩ arĩa megũtwandĩkĩire ndũmĩrĩri-inĩ ngũrora o igĩrĩ kana ithatũ. Thũita wa Wangũi arakiuga mwena wa Karagita, nyina wa Gakari kũrĩa Gilgil Kimbo, mheshimiwa wa Home kuma Tetu Jerry Bemba agakiuga kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na Njoroge wa Trocadero akiuga kũrĩa Eldoret. Tũhinge mwena ũcio na mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩgamba arakiuga niwe mwene Ngarariga. Ngatho cia mwanya mwĩroreri we watwarana na ithuĩ. Karo wa nyina wa Mbĩci arakĩnjĩra mathaa makwa nĩ mathira, na ndakĩrora mwena ũyũ naguo ngakĩona anake mũndũ gwĩtwo Liz wa Ngari nĩ eharĩrĩirie nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkiumagara. Niĩ na ningĩ tũikua wa Mboci ũgĩe na ũtukũ mwega na wĩroreri wa mwanya.